Ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe gĩthiru, hinya wa ciringi ya Kenya kũringithania na dola ũkoretwo ũkĩongerereka, ũndũ ũrĩa ataaramu a maũndũ ma kĩwonjoria maugĩte atĩ nĩ ndariri ya kuonania atĩ rĩu wonjoria wa bũrũri waya gũkorwo nĩ wanjĩrĩirie gũcokereria. Makĩaria hĩndĩ ya kĩgomano kĩa onjoria kĩrĩa gĩkũharĩrĩirio nĩ kambuni ya Britam, ataaramu aya maugĩte atĩ gũkorwo ciringi ya Kenya ĩrĩ na hinya nĩ kuga atĩ ngarama ya kũrehe indo itiganĩte kuma nja wa bũrũri nĩ ĩkũhũtha, na ũguo ona cikĩendio gũkũ Kenya thogora waya gũcoka thĩ. Na angĩkorwo dola nĩ ĩkũgwa ũguo ĩkoretwo ĩkĩgwa thikũ iria 7 ithirĩte, ngwĩciria cost ya indo iria tũgũraga na nja ta imports nĩ ĩgũka thĩ. Arĩa matwaraga mĩrigo yayo nja ta cai, ta mahũa, ta maũndũ maingĩ here and there, marĩa matwaraga na nja, acio nĩ makũ affect. By the fact that shilling has appreciated, it has increased a lot of this public debt portfolio, which stands at around 11.9 trillion, by the latest figures. Thirikari nĩ ĩranĩire atĩ nĩ ĩhetwo ngombo ĩngĩ ya Eurobond ya mũigana wa ciringi birioni 238, mbeca iria cikũhũthĩka harĩ kũrĩha ngombo ya Eurobond ĩrĩa yoetwo mwaka wa 2014 na ĩrĩa ĩrabatiĩ gũkorwo ĩrĩhĩtwo gũkinyĩria mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka ũyũ. Twarĩheo nĩ kuga ciringi ya Kenya nĩ gũkorwo ĩrĩ na value ĩroretwo hamwe na dollar. The government is really trying to restructure its debt so that we got for long-term low interest loans. These short-term high commercial interests have not been very, very good. The cost of living has gone up because of high taxes. The high taxes have made products more expensive than the usual. So in terms of how much you could spend to just consume your products has gone up. Ataaramu a kĩmbeca nĩ mahithũrĩtie atĩ kĩmwe gĩa itũmi iria iheanĩtwo cia gũkorwo ciringi ya Kenya ĩtararĩ na hinya kũringithania na dola nĩ wagagu ũrĩa ũrarĩ kuo wa kana Kenya nĩ ĩngĩrahotire kũrĩha ngombo ĩno ya Eurobond. Andũ nĩ ma-expectaga thirikari no ĩkorwo ĩtarĩ na mbeca njiganu cia kũrĩha Eurobond, no rĩu tondũ nĩ ironekire nĩ tũrahota kũiga our reserve cia dollar iria twĩ nacio bũrũri-inĩ. Harĩ kũrĩha thirĩ wa nanja ta wa dola nĩ ũkorwo ũrĩ cheaper than the way it was. Namba 2, arĩa mararehe mĩrigo like capital items, good ici tũtũmagĩrwo kũ produce other goods ciĩtagwo capital items, nĩ igũkorwo irĩ cheaper. Ũguo nĩ gũcoka ĩnyihie the cost of doing business na macoke machano indo icio to the consumer at a lower rate. Ũmũthĩ dola ĩmwe yatinda ĩgĩcenjio na ciringi 155, rĩrĩ arĩ ikinya rĩnene rĩtacũkĩtio kũringithania na gatagatĩ-inĩ ka mweri wa Januari rĩrĩa dola ĩracenjagio na ciringi 160, na thirikari yugĩte atĩ gĩkĩ no kĩambĩrĩria na atĩ matukũ-inĩ ma gũka nĩ gũkũgĩa na ũgarũrũku mũnene ũrĩa ũgũteithĩrĩria kũhũthia ngarama ya mũtũrĩre gũkũ bũrũri-inĩ. Huyu rais amehangaika mwaka moja sasa, ndio amerudisha maneno kwa laini, uchumi umeanza kufufuka, mambo ya Eurobond imeenda mzuri. But we are also, as CAM, saying taxes must be predictable. They must also be favorable for businesses so that we don't increase cost of business all the time. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.